Yes, karibu sana gunyite ogeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media udumwe na Kenya Central Media. Happy new year. Twirigaine o mwaka mukuru wa 2025 no thaici ni mwaka mweru wa 2026. Gehoka mwaka waku no rathie na mbere wega na maundu no mega. Nie na nie ndire na uru na rietwa riakwa ndicenjetie no nyarari ya Murang'a. Na muthenya wa umuthi twina rugano rwa mwanya muno na nitukoretwo tukirua muno bara ya gender based violence. Na rugano rwa umuthi ni rwa kieha na ni rwa gukumithia ciiko cia ari othe makoragwo makihura atumia o kana athuri ao thiini wa ihiko kana ona thiini wa relationship, aria mahuraga atumia, aria mahuraga athuri. Na muthenya wa umuthi twina muiritu uria wina rugano ta ruu rwa gukorwo akihurwo ni mundurume ni agukorwo agitutariria gathabari kau uria guthiete na nginyagia thaa ici ungikimwona no one maitho make ni matune ona uthio wake ni muibu ni tondu uria agikoretwo ahuritwo no itana munyite ogeni nyambe nyite muruna wakwa ugeni ambe akugeithie mwaka uyu mweru. Yes, nani getwo Miri Mwathi kuma kuri wa Kenya Central Media ngakugeithia ringi o haria ungikorwo ri na ngakuririkania agikorwo du subscribe channel ni ici o subscribe no hinya notification then nigetha rĩrĩa ũtheka upload video ugakorwo wi wa mbere kumirorera. Yes, karibu sana mundu gwitwo Miri. Ndiamenya mwaka waku hana atia mwaka mweru. Mwaka wakwa ti moru na ni undu wa maundu matamacio twathiregia namo ni wega ngorwo ngimenyithia mwiroreri mwaka uyu tugukorwo tukimarehera ng'ano cia mithemba yothe muno ng'ano cia mundu wi hau wina ruo, mundu anagerera ruo, mundu wina rugano rungi inspire andu kana mundu urenda hihi kwiyaria na kwiiturura ni ta andu wona twakira niguo urakora kwina njuragano muno cia gender violence na maundu macio matiragithie wega muno mwena uyu witu wa airitu wakora airitu ngiri maroragwo ni athuri kari muiritu uyu kana mundu ucio ati mundu urari muthuri wake na ni undu wa maundu ta macio ni tukorwo twika ng'ano ta icio mwaka uyu. Sure. Yes, karibu sana mugeni witu nyambe ngunyite ogeni wambe ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na hihi umite ku. Ni wega njitagwo Virginia Wairimu Kaguta witu ni Gatundu no njikaraga Kahawa Wendani. Wow, Virginia hihi no nyende ukorwo gitutariria rugano rwaku o hanini utaririe mwiroreri hihi uria gukoretwo gugithie ni tondu mundu aikorwo ni arona wina irema citiganite thini wa uthio waku kana mwiri waku. Ndokana haha ndina ruo ti rwa kwenda kumenyeka ni rwa kwenda kugia no teithio tondu ni ngoretwo ngigerera maundu maritu kuma hindi twacamanirie na mwanake umwe kuga ni mwanake tondu ndarakire muthuri wakwa na tukiona no tuthondeke relationship niguo hihi tuone haria eguthie no ndinathie haraihu tondu ni akoretwo akihura na riri ti ria mbere ahurite na riu ona rita riri ahura ri aracokire ona arangua indo ciakwa, arangua mbia, arangua ibandi, arakua documents ciakwa na aracoka arauma arathie. Ngoro yakwa ina ruo, mwiri wakwa wina ruo tondu ni ahurire bara nditu muno kundu ndiretio nginya scan na ahurire ngianjia nginya ku bleed. So uguo uranyona haha ndi haha ngienda uteithio tingienda kumenyeka kana gu trend ndoka gukumithia giko giki tondu ona he hindi ahurite brother yakwa around akihura bara yari nene muno na nikio ndi haha at least niguo andu othe mamenye na thii othe menye gitumi kiria gitumite ngorwo ndi handu haha. Watwera ndarari muthuri waku no relationship murari hino ataringi ungiririkana uguo ri mwamenyanire mwaka uriku na hihi kana muraikaranagia nake na ari mundu wa muthemba uriku mugioka kumenyana? Twamenyanire last year through my friend best yakwa wetagwo Julius mari arata kuguo twamenyanire through a friend na ndakimurora uguo ri nake andora uguo ri agikiona hihi ri no hagiuke kaundu hihi tugiake ringi muci na twamenyanire last year riu but dating twanjirie ku date April last year na ni gukarokaga kuguo tutingiuga ati ni tuikaranite ni gukarokaga gwakwa tondu agorire bed sitter
tukiona tondu ni hakigia na mundu ungi family-ini ri tugithamira nyumba nene koguo we niwe urokaga ona indo cia nyumba ciothe ni ciakwa gutiri kindu giake niwe urokaga to nie ni njikaraga na mwana wakwa Okay na riu ri agikuhura kana ni arakutariria gitumi gia gukuhura ni hasa ndariria gitumi although ni ndirokite ku realize ni mararia na ex girlfriend ex wife nguga ni wife tondu ena ciana ciake 2 so at the moment majia communication iyo deeply hau niho thina munene gwiciria rokeire arafu I have just come to realize a lot of things ni mundu nginya wa gukatira mabeshte makwa ni mundu njiritwo tabia ciake ingi njuru uguo gwiciria arahura ahithe wonje wake ndarahura tondu ena itumi njiganu cia kuhura na kone ena itumi njiganu cia kuhura ri ndagiriire ni kuhura nie gutiri gitumi kiiganu kingigituma anjikire nuona ritho riakwa ria rihana ritho riri ona ritirona riri kwanja ritirona riri niona irema iria ndinacio we koguo ndari na gitumi kiiganu gia gutuma akihure ende kunyonjia na akanjita you can see my neck anjitete nginya ngingo yakwa ni nyimbu ndiraria ndingihota kuria koguo nikio ndi haha ngigucokia thutha ri waiga ana kuhura ringi na kuhura ngina your brother ekuo hindi yo arakuhura ri rita ria mbere ri ni agukuhe gitumi kiiganu kana no uria muthia mugacongoirana no guo gucongoirana argument citiagaga relationship ini na kuga ati argument ri ti kuga yuke iharo na tena mundu uria mura argue nake angikorwo muriu ri no mwage kuiguana hakiri cianyu no cirege gutwarana koguo ona mungiagiu na ni muriu acoke anjie haro nona no agugikuhura tondu we ndugubangite kundu kuma na haro na kwaria ti kwagiu kana kwaria ti kurwa mundu mwaragia niguo muiguane tiguo murwe na riu muthenya uyu akuhurire ri wanjira kwari mweri cigana mweri imwe uyu mweru 2026 ndanjirie mwaka wakwa na ruo rutana ruo kuma ndio ni ndire ndaikia kindu kanua gaka gakwa tondu na ndingihota kumeria pole sana muthenya ucio akuhurire ri muimite kana kwari thaa cigana na kwari hwaini tumite Githumo wira koguo agigitwara ngari wira-ini niguo agicoke na mucii ngithie ngiruga na ngiambia gukimweterera ndamuhurira thimu ri tondu ndakiui ni eguka ri akiamba akihenia ati ndari arauma Thika akihenia twakinyire guku mathaa-ini ma thaa 8 koguo ndamenya by thaa 10 ri ni agukorwo nyumba cia hwaini riu muthenya cia hwaini uguo ngimuhurira thimu ndari aroka muico ni oire thimu yakwa mathaa-ini ma thaa 4 tigitie hau uguo akinjira hari ari na ngithie oho koku Thika kana aca ni okire nginya Wendani noka nginya Wendani ri riu ngikimuhurira thimu akinjira hari ari ngimugira ari intoxicated ari muriu no tikuga ndamenyaga uria areka tondu nona ni oire thimu na akinjira hari ari na akinjira ndimugire na ni mangimugira no ni kuingira nyumba itaritie kiuria ona kiriku ndatungirwo na haro iria ingienda auge ahurire ki tondu ndamuthaithire muno ngimwira ona ko ni nguhitiirie ri njira ihitia riakwa ni nguga sorry I will say sorry tondu gutikiri mundu utakihitagia no ahurire haro ngitua kuma ri tondu ni ndonire haro ni aneneha muno ri niguo ngucagia guku njuiri akindua nginya njuiri guku thutha njuiri yakwa ni ndue uguo ri abangite kuhura no ni ndui kundu kwari naki na haro akihura haro nene kundu ahurire kwanza ahuraga mateke mada mimi ama CS mom ngiambia ku breed nina hofia maisha yangu juu
as we speak I'm bleeding na sijui na bleed kwa nini. Unaona ni depression, nikoragwo na pressure na ni yanyitire ngigĩa kana gakwa. Riu ndiũĩ kana ni pressure kiambatĩte, ira ni irarĩ igũrũ no riu ndiũĩ gĩtũmi tondũ na ndathi thibitarĩ nĩ ndĩretio scan. Okorwo ni mũtwe ta ũcio ni ahũrire mũtwe mũno, ndiũĩ kũrĩa kũrandura. Okorwo ni ritho ta rĩrĩ ona rĩtirona kĩndũ, rĩhana rendi, githĩ ndũrona ni rendi theri. So ndiũĩ ũrĩa ingiuga. Hĩndĩ ĩno Virginia mũraima Kisumu kana hĩndĩ ĩno mwĩ Kisumu rĩ, mĩario yanyu kana hihi nĩ mũiguanaga? Nĩ twaiguanaga, ona gũtiarĩ thĩna na gũtiarĩ haro, gũtirĩ handũ kwarĩ na haro, ona tũgĩũka gũkinya gũtirĩ kũndũ kwarĩ na haro. No niĩ ndamũgĩra harĩa njĩrire ndĩmũgĩre, tũgĩkinya nyũmba aigire bagi, niĩ ndiũĩ kana nĩ rũhĩ ndagũthirwo kana nĩ ngundi tondũ ndeyonire thĩ. Ngĩcoka rĩu kwĩhũgũra ũrĩa mũndũ ehũgũraga ũguo nĩguo mũndũ nĩ akĩrigagwo nĩkĩ ngĩhũgũra, nĩ mateke, nĩ ngundi, nĩkĩ. Na niĩ ngĩkiuga mbu tondũ nĩ ndonire atĩa nĩ ngũragwo, na akĩnyita ngingo makĩria ma ndagĩka 2. Niĩ na ingĩgokĩra hau actually I thought I was dead. Niĩ ndeciragia nĩ ngũkua, niĩ ndionaga ta ngũ survive tondũ ahingĩte mũmero biũ. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ for what? Arabu gũthũkia mũno agakua documents ciakwa. Ũguo no nyende mũndũ ũngĩnginyĩrĩra kana mũndũ ũngĩ ũteithio wothe tondũ wa rĩrĩ ũguo andigĩte ũguo nĩguo andigĩte. Ndirĩ raini ya Safaricom, ndirĩ kĩbandĩ, na icio nĩ indo cia bata kũrĩ niĩ. Na ndirĩ na mbeca tondũ oire nginya mbeca ciakwa ndaigĩte cia school fees. Yes. Na arathire ira rũcinĩ. Koguo ona arĩkia gũkũhũra mũthenya ũcio wa first no mũkũrara nake nyũmba? Aca, niĩ nĩ ndaumire na nja nake agĩtigwo hau. Tiho akĩoneire chance ya gũgĩcokora indo ciakwa nĩguo acikie bagi. Agĩkiuma rĩ nĩ ngũgĩciria ona umire bado itakinyĩte nyũmba. Wathire kũ hĩndĩ ĩyo? Ndathire police station na ngĩrwo ngaroka, no nĩ ndathire ngĩrara kwa mũrata. Reke ndĩmwĩte mũrata tondũ nĩ mũrata nĩ aheire ha kũrara. So ũracoka ira rũcinĩ? Rĩu ndĩracoka ira rũcinĩ after gũthiĩ police station. Wauma kwa mũrata ũrathire police station direct. Already nĩ wandĩkithĩtie? Nĩ nyandĩkithĩtio na ndĩna OB, nĩ kũriganĩrwo ndariganĩrwo gũka nayo, no ndĩna OB nĩ nyandĩkithĩtie Kahawa Wendani police station. Nĩ wamũkora nyũmba? Ndinamũkora. Wakora hĩndĩ auma? Ndakora aumĩte na akauma rĩu na documents ciakwa. Na indo ciake nĩ agũkua? Nĩ agũkua nguo ciake, nguo ciake nĩ agũkua. Na nĩ mũrageria gũ communicate, nĩ akwarĩirie kana? Nĩ anjarĩirie no simply ndirenda mĩario. Rĩu agũkwarĩria kwĩre atĩa? Nĩ gũkĩnjũria, nĩ anjũririe ndĩramũtwara Facebook gwĩka atĩa kana no twarie. Ndĩrakiuga atĩrĩrĩ kwaria kũngĩokĩte mbara ĩtanoka, tondũ nĩwe no kwaria tũngĩakĩagĩrĩire nĩ kwaria. Ĩno tiyo ndagĩka ya kwaria. Na tondũ watũtarire watwĩra anaruta mbara hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ti rita rĩa mbere, mwanageria hihi ta rĩngĩ kũgĩa na gĩikaro mwarĩrĩrie ngũĩ ici ciothe irarehwo nĩ kĩno ũrĩa mũngĩcinina? Nĩ tũikarĩte thĩ na kiugo kĩrĩa ugaga atĩ ndĩna matharaũ, ngakĩmũria matharaũ rĩ nĩ atĩa njĩkĩte ũkona ndĩna matharaũ, kana matharaũ harĩ we rĩ nĩkĩ? We ona ũngĩmwĩta ndagĩka ĩno haha ekuga huyo msichana anakuwa na madharau sana. So nĩ matharaũ make. Ndaratarĩria nĩ matharaũ make, ndaratarĩria ndĩmwĩkĩte atĩa nĩguo haro yumĩre, gũtirĩ ũndũ aratarĩria. Na hau thutha nĩ ũkugĩte nĩ ũiguĩte ng'ano ciake ta rĩngĩ tabia ingĩ ciake akĩrĩ nacio, nĩka hihi no tũtarĩrie nĩ irĩkũ, tondũ nĩ wakorwo watũtarĩria hena maũndũ ta rĩngĩ akoretwo agĩka, hihi ta rĩngĩ mbara ici ciothe kana ngũĩ rĩ nĩ kũgeria arakĩgeria gũkorwo akĩhitha mĩtugo yake? Nĩ kũhitha arahitha tondũ ira ndaposti rĩ, no nĩ ndĩrapostire rĩ, he mũirĩtu mũrata wakwa mũno wĩtagwo ndikũmũgweta, aranjĩra nĩ aremirwo nĩ kũnjĩra ũndũ no nĩ ekũnjĩra. Aranjĩra mũndũ ũyũ rĩ nĩ amwĩrĩte nĩ twatigana
na ni aramwenda gutigana nawe gutigana nani of which ni ndio ni tutigane to tutiagitiganite ithuĩ turatiganire riu ni undu wa haro eno ni hau niho riu ndiroire moko biũ ndiga ndikumwenda na ndikwenda uhoro wake so muiretu ucio ahurira thimu actually arahurire thimu na WhatsApp na aranyandikira message ndaihu muno aranjira mundu ucio ri tigana nake tondu ariri ni anjirite ni aranyenda na ni ndi murata waku na ni uyu uguo tondu twakionanire nake through we turi arata na ngiuga hindi yo ndigukwira kabangirite tondu ni ndamurega na ndakira ri ndeke ndige ku break relationship iyo tondu ni njui ngiakwirire ri no ungiamutigire which is obvious riu ri ni amwirite ni akumukomborera nyumba na akamwira ni ndimutigite na agakimwira uria amwirie no muiritu akidecline ogacagacaine yo ri he mundu ungi urandumire message aranjira mundu uyu ri ni mundu wa guthii na arume wenzake koguo ri na ni undu ni itari da suspect I've never suspected ti undu ona ingikoma uguo ndicirie tondu ni ndingigithie na mundu rume ugithiaga na arume ndikithie na mundu rume uthiaga na arume that is it would be too low of me ikienda mundu rume wendete ahiki niwe mundu rume kamiri tondu mundu rume wendete ahiki ona ndangikimahura true arahura tondu arume na rwakuona ndi muhiki na ringi angikire na mundu rume na ukimurora uguo ri kana o thutha waku kwirwo uguo ri hena ta ringi tu maundu wanona ukona ni turada ndeka mathabu mako uguo ri ngona na nima kwaya gukorwo ndire muhenie to ndikire na uira mwena-ini wakwa ndingiuga ndanakimuona kana ngaigua ri no ndarora mundu ni ina acokagia meciria na thutha ndarora tu maundu uguo ri ngona ni kwaya gukorwo kwina uhotekeku tondu taturiku uguo hihi wonaga gika twatuma wicirie no tu maundu tuingi tondu ngukiuga atia miri ni tu maundu tumwe ri no tu maundu you know tu maundu kuya as in reke njuge no tu reke let me generalize it njuge no tu maundu tuingi riu kuona wi muhuri uguo na ni oneka wina nginya hanya guku uguo ndakurora ri guku uguo ni oneka wi kuthia mucikangu ri hihi ni urathire thibitari ndathire thibitari na ndathie thibitari ri ndairwo ndawa cia ruo ndingiuga ni ndeithikite pole sana na mwiroreri nguririkanie turathi na mbere na ukorwo tugikumithia ciiko ici mwaka ucio urathire ni turionete maundu maingi andu ingi moragitwo no undu wa maundu ta maya no koguo ndigwiciria mwaka uyu ni wega tuthi na mbere na gukimera kana tuthi na mbere na mitugo iria turari nayo last year so aiko wewe hau na niwe wikite giko giki menya matuko maku ni matare by the way tondu tikihoto guka kuhura mwana wene o uguo atakuhitiirie you know na tirita ria mbere kana ria keri uramuhura so undu wa mbere wambe umenye ni arikitie gukorwa agithie police station na hihi nitukuona ikinya riria rigukorwo rigitacukio tondu ni uru muno by the way miri na to airetu by the way makoretwo makihurwo tondu gukorwo na airetu magikoretwo makihura arume but I think arume ni makoretwo magika ciiko ici na njira iguru muno kana na rate iguru muno akora mundu ni oragire mutumia kana ona boyfriend kana girlfriend yake na kosa thini wa horo uyu wa Virginia no igwa ona mwanake ucio ni uraikaraga gwake mundu rokete gwake you can imagine mundu urakuhurira gwaku it's very sad mundu niwe wagukorire wikarite wega na twana twaku no uraturera na yuka kingira muturire-ini waku akinya muturire-ini waku handu akuhe thayu aroka gukwanangira thayu waku na gukuhura unaona haria tukinyete riu atumia matirahurwo na ni wega ningi ndimuririkania ati ino channel ici citu cia Nyarari ya Murang'a ni ndi mwathi ni tuheaga mundu chance yaria saidi yake koguo hari ari angikorwo ni arona video ino na no ende guka gubabanua uhoro ucio kana atia okay aige kana hihi ni kuigirirwo kana uria gwagithiete ni getheke gikota kiu ithu tukorwo tu open na ni tuheaga mundu chance okay yaria niguo riu Virginia wathi thibitari ri makwirire atia nira maranjirire no nyambire heo ndawa cia ruo tondu ndirabatara scan kuringana na uria nguthitwo especially ndai ni ndirabatara scan niguo hote guthondekwo
So ukwamba gwikwo scanning nigetha ukimenyekana hihi what is happening. Tondu hindi ĩyo akĩhũra I was not bleeding. I was not even close to my menses. And I was not pregnant. No, mau nimo maundu maria mangĩgĩtũma mũtumia akĩbleed. But unfortunately I'm bleeding heavily. And nĩndĩrarigwo nĩkĩ, although nĩndĩ blood pressure, ndikiũĩ kana nĩyo yambatĩte ĩgagĩtũma nyambie kũbleed kana nĩkĩ. But yeah. Ole sana, na tukuhopu ni uguthie scan na gutikiri undu muru taringi hihi ukihanikite na tugakemera undu ucio. No nyende taringi waririe mundu ucio haria ari, umwire ciugo taringi iria ungienda kumwira thutha wa taringi gugwika giko giki. Ingĩmwĩra ndĩna ruo ngoro-inĩ yakwa, ndĩna ruo tondu mundu muikaranĩtie. Kwanja kindu kiria kiranjikira ruo muno ri ni uria njitĩte na ngiona biũ biũ nĩ ngũkua, na ngiona biũ biũ ngũkuĩra moko-inĩ make. Na mundu muikaranĩtie ona korwo mweri ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ, ona korwo mũtikaranĩtie ri, ndagĩrĩire gukorwo gĩtũmi. Na kũu nja nĩ andũ aingĩ mũno mangĩhota kũnikatiĩra na rĩngĩ ona nyingĩre box yao na matikanjĩke maũndũ maya. No niĩ nĩwe ndacagũrire gatagatĩ ka andũ acio othe. Koguo the scariest moment of my life irarĩ moko-inĩ make. Koguo nikio ndĩna ruo rutahana ruo tondu ndigwĩciria nĩndĩ ndona gĩkuũ kĩ so close to me. No nĩndĩronire na ndĩrona nĩma mũndũ no akũrage na nĩ ũgũkua na wehere thĩ ĩno just because nĩwacagũrire gũikara na mũndũ fulani. I know there are a lot of ladies taringi your age kana ona anini gugukira me thĩinĩ wa relationship taringi teyo onake anahũrwo rĩa mbere, no ni tondu wa kwenda mundu uria agathi na mbere na guikarania nake. Taringi ungienda kwira mundu ta ucio kiugo takiri akuhura rĩa mbere uma maticenjagia na ndagacenjia, na riria akuhura rĩa mbere na waikara ni ona ni ari kuhuraga. Uguo angikugutha rĩa mbere umothie, hatire ndawa ĩngĩ. Hatire mutikanarĩrĩrie bara tondu niĩ nĩ twarĩrĩirie. Na angikugutha we umatu uthie menya haha ri uyu riu ni agutua punching bag. Akuhura rĩa mbere umothie. Aya, sawa sawa. Hii taringi ni atia ungienda taringi kwira mundu wi hau kana ungienda gutaithika atia we ukiyaririria, kana gitumi giaku kinene gia guka kwiyaririria hakiuma kiriku? Gitumi giakwa kinene ri, first of all gutiri mundu ukoragwo wi iguru ria watho. Koguo no nyende justice. Kiu nikio gitumi kiria kinene muno tondu ni anjira akanjira ati hata ukinitia maafisa wagani wacha tuone kwenye watanipeleka. No mundu uyu ona he handu ndariganirwo ni kuga ri, he hindi ari na altercation. Nona kiria ino police station ikoragwo hau Allsops, etagwo atia ino tu haha Allsops, ni thiete na ngamuruta hau kwina brother yake na ni undu wa haro. I should have known, no hindi yo ni ndanguthite mbere yo ni thiete na ngamuruta. Actually ndendirie nginya ring light yakwa niguo hote kuiganithia mbia ndimurute tondu aguthire ngari ene na ngari yo yetirio gicicio. Koguo twagurire gicicio twamurutire na ciringi 8,000 ni mwenyewe, ti gutumana kana kwirwo ni mwenyewe. Koguo ngakirigwo atiri kawe akenjageire gitio atia guku arakihura thi ndangikire na kuu bara agakirwe na arume. Ndagirire nie ni kuhura tondu niwe ungorete na akangora ndina ciana ciakwa na wanjikite ti wega. Koguo ndiri mukenu ona hanini. No na ngirehe ciugo iriku njuge uguo na njugire haha kana iki atia, ndioi kana ndahota kumuface. No riu ri tucoke na hau thutha kunjirite wina tukugite wina twana. Twana tutu mutigite nake? Tutigite nake. Twana twakwa twina ithe wao. Tutigite nake. Twina baba. Toguo hindi no rakuhura wari asa ndari ndeika nake, no ti gukiuga ati ciana hindi yo ciakire na ithe wao. For some personal reasons njikaraga na kamwe. Haga first born gakwa getagwo Maya.
Pole. I think that one no to skip that one ni ndo wa your personal Chikaragana kamwe kindikie it's okay no ni kari thina nikaguaga no tiga kigu gati ati ni gakigu gakoragwo epileptic kagire meningitis gagicoka gakigia epileptic and last year was very tough for her tondu kiundu kiu ni kirakanyitite na njira nene muno no Ngai akiri o mwega ni anyuaga ndawa cia o muthenya na ntuthiaga kiriniki o mweri actually na ndiagirire gukorwo ngimutwara kiriniki Friday ni ira ndiagirire gukorwo ngimutwara ira kiriniki tondu kiriniki yake kinyaga mweri imwe every first date of the month niguo kiriniki yake ikoragwo Ngai ni mwega ntuonire nginya kiriniki Kenyatta na no tuthiaga na Mathare Mental no Ngai akiri o mwega ni anyuaga ndawa no ni aguaga nikaguaga muno kena miaka karathi miaka 8 February karathi miaka 8 February Ngai ni wagateithitie no karathoma Oguo hindi ni warakuhura mutiari na nyumba tutiari nako nyumba Ngai ni mwega gationire mbica iyo tutiari nako nyumba Ole sana na tukwihoka Ngai ni aguthi na mbere na gukaririkana na hihi muthenya umwe nyagakahonia complete riu haha ukinyite ri ungienda mwiroreri aguteithie na Okay, ngugaga atiriri wa mbere ingienda justice mundu ungindeithia uria ingiona justice yakwa ri I would really appreciate wa keri ri ndimutigi uguo itari onaki kanake wira ni urathire thi muno ni nyendagia nguo cia mtumba na wira ni urathire thi muno last year koguo migariurire gutirari yenda kuhinga na ngiambia kumathaga marigo na ngarehe thoko koguo ni ndi mwirutiri wira koguo mwiroreri ngienda kumwira atiriri angikorwo no teithio wothe prayers monetary help I would really appreciate ndirabatara guthie thibitari mwana wakwa ni arabatara guthie kiriniki na ni ndirabatara kwirugamia ringi tondu ndingigitura haria ndakigwiriire no nginya ndikirugamie ringi ciana ciakwa ni cirabatara no other than that mahoya maingi tondu ngoro yakwa ithi muno ngoro yakwa ithi fiu Ore Ngai ni agukurugamia ringi Virginia ni tondu ndatigaga wake umwihokete tariki mundu angenda kwaraniria nawe hihi o gukuhengera hinya mundu angenda ona gukunyitirira gugucokeria wira no muhengere namba yaku kana ona no hoyo na wira no hoye wira mundu yau ungiona I have a lot of potential koguo no nyende wira ingiona wira niguo hote gu support kana gakwa kana mundu ungindeithia kuriukia wira wakwa ni aranjire nginya mbia iria ndabangite ni ndibanga hanini uguo hanini ndirarite kama na kama kau niko ndiraintendete gucokia mwana nako thukuru na ga shopping uguo nona ni mweri ici koguo ona irio nyumba gutire tondu mweri ici mundu niguo agibangaga no unfortunately aradigire itari ona kina arakua nginya ID yakwa arakua line yakwa ya Safaricom koguo hihi ira ingiheana ni ya mam ni 0799 668 280 wow 0799 668 280 Virginia ni wira hihi uriku ungiruta nigetha mwiroreri hau no mama wira ni mwingi nigetha mwiroreri hau angikorwo na wira hihi uria we ui kuruta ni uri ngiuga ri ndigwiciria kwi wira itangihota kuruta
no nduike receptionist, no, yani I am potential in so many ways. Todo communication, I have high communication skills. So modo ya hau ogienda modo hihi department ya communication, I would really appreciate. I wish you all the best na tukehoka kihoto ni gikuoneka ni tondu kihoto nikio kia bata muno makiria nigetha mundu ucio ndakanathie na kuunja ukore ni ahura mundu kana ona eke giko akiamagigio na gukira kiria arakoretwo agigwika ya na maundu macio mage no God will help ni gutaithika na njira icio citiganite na ndona muoka na your mom yake miaka na mom no etikire gukorwo agikiaria ndangiaga ciugo igiri kana ithatu ni tondu afunguire njigua thimo ya Mugikuyu akiuga ruo rwa mwana mundu uria rui no nyina na koguo nikio ngwiciria mamu wanyu akwite nawe kinya haha tondu nake ena ruo riria we wina ruo ona ngoro ya muciari ikoragwo na ruo ruingi muno. So I think Mary tukorwo tuki welcome mom haha nigetha nake uke arie ciugo igiri ona agikimeaga giko giki kia mundu rume gitoi ucio tondu ucio no tumwitire gitoi riria wahura mundu rita ria mbere na ria keri ri na no igwa nginya ni amwitite ri ucio sorry to say but no twaigana twacokera haha ciugo iria ciothe ciario haha ucio ti murugamo wa Nyarari ya Murang'a ona kana Mary Mwathi na haha ni tuheaga mundu right of reply angikorwo we wina ni ukorwo ukienda gukorwo ukiaria mwena waku ni tuheaga mundu kanya ugoka ukiaria na ithu tutikoragwo turugamite mwena uriku kana uriku no kwa ihinda riri gwitiria twambe turehe mam haha na kiambia twaririe. Yes mam, karibu sana wambe ugeithie mwiroreri na ututaririe maritwa maku. Ni wega mwiroreri ni ndakugeithia maritwa makwa ni Margaret Kabura wa muthuri witagwo Peter Kaguta na ni nyina wa Virginia ya Irima. Njukite guku ni tondu Irima ni arahurire thimu na aranjira mundu maraikaranagia nake ni akoretwo akimuhura akigua uhoro ucio kindituire muno tondu mwana agiciaritwo na agakirerwo ndakiagire gukorwo agikihurwo ni mundu makiona oro uguo makiri agima na tondu ni akihurire thimu utuku ucio ni twakiaririe na mundu ucio na ngimuria bara niki ukinjira riu we na matharau ngimwira riu ri bara ndihonagia kindu andu ni guikara maikaraga thi na magagicobu uhoro ucio na ngikigua hihi tata kiri na itumi njiganu cia bara ya muthemba ta ucio tondu ona thimu hiyo ndakiguaga Wairimu magikigia na agikiuga ambu agikiuga ngane kunjuraga kenjuge tukucio ndiagikomire na njira ikiagiriire na kwa mahinda mayo nani ndikiri ro wika tondu ine ni akirega gukihuruka ngakigua ro cio tungikindi tuhira muno ngikorwo agiuka gugicukuma acamania na mundu wa bara ngikigua ro cio kiri muritu muno na ngakigua nani ikoreha gwekiri thi ni ari mwana uria nduite witagwo Kabura ni akoretwo agitwa ihinda iritu muno tondu ni akoretwo akigua mwiri uhuru koguo riria aremererwo ni ngoragwo na murigo ucio ngakigua oro ucio takiri mwega oro nani ni tugiukite na nigetha tugiteithio oro-ini wigie kihoto giake nima ni titumenyekane kana tuiguo thi othe no ni wega mundu ucio akinyukirio ikinya riria riagiriire nikio tukite. Pole sana mam, na Wairimu ni akorwo tutariria anahurwo ringi riri kinari ria mbere hihi wanakorwo ukimenya anahurwo ringi na hihi gweta muciari wanageria gutacukia ikinya ririku nigetha gutigithukania kana kugeria kurora uria mangikarania? Reke njuge bara ria ndiramenyire ni ino riu ne ya hindi o mara okire kwa kiuma cukuru oru marona niwe wakihurire hindi wagikijira riu ri Wairimu angena mathina ngimuria mathina make kijira mundu marakiumire thabari nake naraire akimuhura na ni kimuria arahurwo wi kuu aikijira ni ngeririe kumatigithurana na riu Wairimu agicoka ukamweri 25 gukungi kimuria niki akijira ni mundu mamu ndirahota kumu understand tondu riu aranjira ndina matharau ngimura ni ngwenda mubange muthenya umwe muke guku nigetha twaranirie ona matina gikorwo moka tondu agicoka hindi 26 nona ni magithire thabari riu ningi gukiuma thabari ningi to bara riu ngakirigwo niki kiragithie na mbere mara ni my son oimite kuria Chuka agigiukira kwa mwari wa nyina mwaigua ri mundu ucio na moimite o thabari ona hindi aroka gukirwa riu ndikiuka ni thabari irakirehe thina kana niki ona hindi ona ndakikeragia gukimura mundu ngikiona na matharau ri oyaga namba ya mamu ugakimuhurira mugakigeria gugicobu maundu macio anjirire ndangihota
ngikimona riu ngikiremwo ri ndugukinjuragira mwana ndugukinjuragira mwana na mwanake uyu ri ni umwe ni muri mwacemania nake mwanake uyu reke njuge ni ndimuĩ no ni ndimuonete muthenya umwe tunjukite thoko hindi wa irimu anyendithagia marigu haha Githurai na tugikigera gwake hindi o matiagithamite ni akihatanirie akiuma wira akingorera kwa Wairimu koguo ni tutire handu hangi tucamanitie ona ndiri undu ngiuga ndimuĩ tiga hindi iyo na ndikire ndacoka gukimuona muthenya ungi pole sana mami ndiamenya ruo rwa mwana waku niruko rikuhutia muciari muno na njira nene thiini wa ngoro yake. Wairimu akorwo agitutariria atwira ndangenda handu magukorwo magicokana na mundurume ucio kuringana na uria hihi makoretwo magigitwara na hihi we ta muciari ungienda kumutara atia kana kumwira atia thiini wa uhoro ucio. Ona ni no nguingiuga ni tondu ndiramuriria kuhurite mbara icio na nduri wakinjira ona ni no nguingiuga njuge atiriri andu manaikarania ona kana ni kiumia kimwe kana ni ciumia igiri mwaremanwo na mundu ri mundu ni gutigatigaga mundu tondu no guona ni wogiukite nake uko mwiritu ni wogithiete kwa mwanake ri ni kwa babaga gukiuma nigetha maundu bagakigeria gugicuhwo riu ni ngira Wairimu atiriri oko riu ni rio ihikari mundu ni atigane na ihika ria muthemba ta uriku tondu nani no ndakigua ta maundu itarakiguite na itangiragiciririe ni tondu gwakinya hau ri mundu aroka kwihitha hariwe no ena maundu mangioi ni ingimura nginyanagia na hau ri mundu ni adeikarie ni tondu ni kuhota kwirutira wira na Ngai no ekumuteithia na kiria Ngai kiria mundu ahoyaga Ngai ni amuheaga okorwo ni muthuri ri Ngai no agukuhe okorwo ni wira ri Ngai no agukuhe koguo ni ngiuga atiriri ndingienda na kuigua na ndingienda na kuigua na ndingienda na gukoma ndiciria ati no macokanwo na mundu wa muthemba ta ucio kwanja muno mundu wa mbara ndingienda ndingienda mwanake ucio toni njui no akorwo hihi ni kurorera video no ri ukienda kumwira ati ingĩenda kumwira nikite giko gitari kiega ni tondu onake ni aciaranĩirwo na iritu a nyina na ndangĩenda mathie macamanie na mundu gukimahura ni tondu ni tugaga mwana ona angikorwo hana atia gikuyu kiugire mwana muciare ndateagwo no na angikorwo ni mahitia mari hori mahitia ni macobagwo no mbara ndiri kindu ihonagia ukwenjia mundu urage mundu no mutigire thina tondu angikimwenjia githe ndakiremwo ni gutungata ciana ciake mundu uri gugituga na murigo ucio no ni murigo ucio ndugugicoka kwi muciari koguo ngiuga ni ekite giko gitari kiega na ikare akimenyaga uguo na ngoro na mwiri akorwo akimenya ni ehitie thi nake ihe iguru tondu na aria maciaranĩirwo kana ona arata ake kana ona aria managituma nduri ndangĩenda igwe mundu ucio athiĩte akona thina na ti thina wa Ngai ni thina wa kumuhura mateke manda kuraga mũirĩtu wakwa akĩgĩa kana gake ni gũthĩnjwo athĩnjĩtwo narĩ na thina mũingĩ mũno tondu BP yake ni ambatĩte ona ni Ngai mwega reke njuge ni Ngai mwega na ndagĩtarĩ gĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai aciteithirie akĩhota gũgĩtobora tondu ona ni mwana akĩrutagwo mbere koguo tumuhura mateke mandari ni kumuongerera wonje tondu ucio no wonje akiri naguo riu no amuguthe handu amuturirie thina riu mundu ucio ndanamuteithia koguo ari akorwo akimenya ngoro citu ina ruo na ni ekite giko gitari kiega mwanake ucio haria angikorwo ari ni wega ndimwire ati ruo wa muciari na ciugo ciumite kwa muciari ni ciugo nditu muno koguo niko nirona video ino ecokere na angihota ahoe mihera ni tondu ona mundu ti njira njega ona tikihota gukorwo kioera kwa sababu na makiria ena ruo ni tondu wa ruo rwa mwana wake mwana wiciarĩire muti mundu ngĩmutugira muciari yari ruo rwa mwana eciarĩire na nĩ njũĩ ona harĩa ona makorwo no mamu wao mwanake ũcio ndangĩenda kuona mwanake ũcio akĩgerera ruo ruhana ũguo harĩa arĩ amenye atĩ nĩ arekire ũndũ mũru tondu ona korwo nĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie na Wairimu njĩra njega yarĩ ahũrĩre mamu wa Wairimu amwĩre mũirĩtu waku tũratũra no kana onake hihi nĩ arĩa aciari ake kana arĩa makĩmũrũgamagĩrĩra me ta mũciari ahũre makorwo na njĩra ya kwaria handũ ha tondu haro gũtirĩ handũ ĩteithagia haro tikĩhonia andũ nĩ kwaria maragia makaiguana Mami tukirikiria no nyende tariki ugikorwo nawe ukiariria airitu me hau ringi mundu wanagerera undu toria Wairimu agereire na ndari ahota tariki gutigana na mundu cio tondu rimwe ni ukoraga wina mundu no ni uremirwo ni kumutiga ungienda kumwira ciugo ihana te kana mwiritu urehiriria kwambiriria mucii na ndaramenya tariki kihiko ria giko kihana ingĩenda kuga mwiritu urenda kwambiriria mucii
Ngai no ũtongoragia mũndũ ona ũgĩgĩthiĩ mũciĩ-inĩ ũcio, no mũndũ nĩ athiaga akarora. Nĩ ndaigua irimũ agweta tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ atĩ aya gũkorwo hihi ti mwene he tũmaũndũ arona. Mũndũ nĩ athiaga agathoma mũndũ na ũkarora raini ya mũndũ ũrĩa ahana, na ũngĩona ta ũragĩa na ndauti na mũndũ nĩ wega wĩohore oro gatene. Ithuĩ Ngai nĩ atũteithĩtie, athuri aitũ ona mathũka matiatũhũraga, tondũ niĩ ona ndingĩririkana mũthenya ũmwe ndagũthwo na ikobi, tondũ ona ndĩroragio irimũ arakũgũtha akũnyitĩte ha, arũme mahũranaga manyitanĩte ha. Koguo ũhoro wa mbara nĩ ũhoro ingĩenda gũkũmithia na njĩra nene mũno. We ũrenda kwambĩrĩria mũciĩ, Ngai agũteithie, na mũndũ nĩ aikarage akĩhoyaga Ngai maita maingĩ. Ũngĩona handũ harathiĩ gwakana ta hangĩcenjia, nĩ wega kuoya ikinya onokorwo nĩ aciari aku, na nĩgetha mũikare thĩ mũbaũndĩ ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩikara. Koguo nĩ wega mũno ũkĩambĩrĩria mũciĩ wĩcirie na wĩcirie kerĩ, na nĩkĩo rĩu ũnorona andũ nĩ ta marathiĩ ũguo magetigĩra ũhoro wa ihiko, tondũ gũgĩthiĩ ũgacemania na mũndũ nĩ egũgĩkwenjia nĩ egũkũraga. Koguo arĩa me ihiko-inĩ, Ngai witũ atũrathime na atuĩke wega, na athuri na no ndĩmũhoe ũhoro wa mbara mũtige. Na rĩu athuri ona matirũaga, ũngĩona mũndũ ararũa ena kĩndũ arahitha. Ũguo noguo ingĩenda kuga. Ũngĩona mũndũ ararũa no igua mĩrĩkĩru, ũngĩona mũndũ arakũhũra menya hena kĩndũ arahitha, hena ũndũ arahitha, ũkoragwo wĩ wonje arahitha. Tondũ niĩ njũĩ mũndũrũme mwega na mũgima aikaraga thĩ akera mũndũ, na niĩ ndahũthĩire mũno na kwĩra ithe wa Mbũi, ingĩgakũhĩtĩria njĩra tũikare thĩ nĩgetha tũbaũndĩ maũndũ tũrĩ maũndũ macio, tondũ gũtirĩ mũndũ wa gatatũ ũrĩũka gũtũthondekera. No ũngĩona mũndũ ta rĩu ũgũtaingĩra nyũmba na mbara, tondũ ndakĩmũririe mũkuma gĩthimo ũke ũmũhũre, ona ti kaba ũngĩkĩmũtigirie gĩthii kĩu akĩmenya ũrĩa gũkĩinũka, angĩgĩkorwo gũgĩkinyaga akũrugĩre, agweterere, akũhũrĩre thimũ, akwĩre ũmũgĩra harĩa ũkũmũgĩra, ũke kũmũhũra. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno, ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Koguo athuri rĩu matirũaga, Ngai amateithie na meke maũndũ mega na magegania, mbara ithire thĩinĩ wa mĩciĩ. Ona arĩa maikaranĩtie, tondũ ona ta rĩu ndarakĩrĩ mũthuri we, no nĩ maraikaranĩtie, ona mwaikarania na mũndũ gĩa na gĩtĩo na mũndũ ũcio. We wĩroreri hau mũirĩtu, mwanake ũragerera haro ta ici no woya advice ĩyo ya mamu. Ndũgetĩkĩre maũndũ makinye harĩa ma Wairimũ makinyĩte, tondũ ndĩrona nginya ena hanya gũkũ, nĩekĩrĩtwo citagwo ndoo ici cia hara, nĩekĩrĩtwo hara gũkũ, agaitwo gũkũ iromo ena ironda. Mũndũ ũcio wona wamuohera rĩa mbere ũmũkirire, ũmuohere rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ gũkũrana ũke tũgũthike. Koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũragerera na maũndũ ta macio, ndũgetĩkĩre gũkira, ũkire wĩyarie kana ũmweherere. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩhonia, mũndũ arakũhũra ũcio ndarĩ na tha nawe, ũcio ndarĩ na roho wa ũmũndũ, tondũ haro ndĩhonagia. So thank you so much. Gwĩciria mama nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria, tarĩngĩkorwo hihi tarĩngĩ hena kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera. Kaũndũ karĩa ingĩenda gũkorwo ngĩongerera no njuge nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kau, na nĩgetha kĩhoto kĩa Wairimũ kĩonekane, na mũndũ ũngĩ hihi ũrecirĩtie no ahũranage rĩ, agĩtigia akĩmenya ti ũndũ mwega. Yes. Nĩguo na nĩtũgũtigĩrĩra nĩtũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota, nĩ tondũ mũndũ gũkorwo akĩhũra mũirĩtu hatarĩ na gĩtũmi, ona hena gĩtũmi, na mũndũ agwĩkĩte, ndigwĩciria mam, ona ingĩkorwo ngwĩhĩirie wĩ ta mũthuri wakwa, wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kuoya guoko ũhũre kana kwambĩrĩria kũnjita. So it is very bad. Kĩhoto justice no nginya ikorwo ikĩonekana, nĩ tondũ maũndũ maya nĩ marĩ ma tene, na atumia thaa icio tũgũ mamu akorwo agĩtarĩra kwanza kĩaiga ndangĩririkana na mũthenya ona ũmwe anahũrwo nĩ mũthuri wake. No thaa ici hena mwanake wa mĩaka 30 20 kĩndũ arakorwo akĩhũra mũirĩtu, which is very bad, na nĩtũgũkemera gĩko kĩu na njĩra nene mũno. Nake mwaka ũyũ tũwambĩrĩrie wega, tũtikwambĩrĩria na haro na njũragano cia njatũkano cia mĩciĩ. It's very bad, na mũno makĩria kwanza ũngĩkorwo ndũracĩirie mũndũ, ndigwĩciria wĩna gĩtũ ona mũracĩirie. Nĩguo kwanza mũndũ ũcio ona mamu ndakĩmũĩ, atĩ anagĩthiĩ mũciĩ akaiganĩrwo nĩ mũthuri wa Wairimũ. It's very sad, it's very bad. Mũndũ ũtoĩkaine nginya ũraikara gwake, mũndũ ũraikara gwake,
So thank you so much. Gucia hau no tukorwo tukirikiria video ya muthenya wa umuthi na njokere o ringi miario yothe kana ciugo ciothe ciakorwo cikiario thiini wa video ino ti murugamo wa Nyarari ya Murang'a, ti murugamo wa Gikuyu Flavour Media kana Mary Mwathi Kenya Central Media, na haha ni tuheaga mundu right of reply agikorwo we ni ukwenda gukorwo ugiuka kwaria your side of the story. Mirango ti mihinge ni mihingure na no waranirie na ithuĩ kugerera namba citu icio ci hau ũguo kana no tukinyire thiini wa nende citu cia ukinyaniria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, ndigwĩciria ndĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga. Thank you, bye bye.